Orĩrĩ famĩlĩ iria irateire ciana ciao mutino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru irathiĩ na mbere gũcakaya rũhonge rwa Gacerũ DCI nĩ rũnyitĩte arutwo anana arĩa kwĩrwo kũbanga na gũtabania gĩko gĩkĩ kĩrĩa kĩroragire arutwo 16 na gũcoka kũguraria angĩ 79. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa DCI, ugĩte rũkinyanĩirie ikinya rĩrĩ thutha wa kũhũnga mahũri arimũ, arutwo gatagatĩ-inĩ ka andũ angĩ, mĩhang'o ĩno ĩkĩhũrwo njeki nginya nĩ mbica cia CCTV. Rũhonge rũrũ rugĩte no rũrathiĩ na mbere gũtabania ũthuthuria makĩria nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie arutwo aya gũtabania gĩko gĩkĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkindĩrĩtwo nĩ Minista wa Ũgitĩri Kipchumba Murkomen akĩaria ũmũthĩ arĩ mwena wa Belgut kaunti-inĩ ya Kericho. Murkomen no orĩtie ateti kwaga gũkungia ũteti ũhoro-inĩ ũyũ, orĩrĩ famĩlĩ ici iracakaya kũrwo nĩ endwa ao. Kupitia uchunguzi imepatikana kwamba wanafunzi 8 wanakiziwa kwamba walihusika na kuchoma hiyo dormitory. Hao wanafunzi 8 tayari DCI amewashika na watapelekwa kotini na watabaki na DCI kwa interrogation kupata full evidence ambayo ilifanyika namna gani. Pia kahinda-inĩ oro kau ministry ya gĩthomo nĩ yanĩrĩire gũteanĩrio kwa bodi ya ũramati wa thukuru ũyũ. Minister wa gĩthomo Migos Ogamba akiuga rũhonge rwa TSC nĩ rũgũtacũkĩria makinya ma kĩwatho mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ na aruna ake arĩa mekũnyitĩka na mahĩtia. We have taken the following actions. Number 1, the board of management of Utumishi Girls Academy has been dissolved for failing to ensure compliance with the school safety manual and the basic education regulations. Number 2, the Teacher Service Commission has been appraised of these findings and is taking appropriate and immediate disciplinary action against the principal for failing to ensure compliance with the school safety manual and basic education regulations. And the teachers who fail to take action despite having been informed of the planned unrest will also be subjected to disciplinary proceedings by the Teachers Service Commission. Akirekereria ndũmĩrĩri yake ũmũthĩ gũkũ Nairobi, Minister ũyũ augĩte ũthuthuria wao wonanĩtie nyũmba ĩno ya gũkomwo nĩ kũmundio ĩramundirio mwaki, akĩongerera atĩ waya gũkorwo thukuru ũyũ ndũrathingatithĩtie mĩtaratara ya Ministry ya gĩthomo ĩgiĩ kũgitĩra arutwo. The tragic fire was an act of arson. The Directorate of Criminal Investigations is currently holding and questioning 8 learners who are persons of interest in this investigation. The investigation will ascertain the individual roles in the planning and execution of this heinous act. Those found culpable will be charged in accordance with the provisions of the Penal Code and other relevant laws. We have indications that they will be presented to court as early as Tuesday next week. Nake mũtongoria wa PLP Martha Karũa augĩte nĩ ihinda thirikari ĩrutithie wĩra mĩario yayo handũ ha kwarĩria mawabici-inĩ gũtarĩ ũndũ ũrahanĩka. Rĩrĩa kwĩrĩga gũkorwo na mwaki kũrĩa Endarasha gwatuĩkire nĩ gũgwĩkĩrwa standards kana maũndũ arĩa cukuru ciothe ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo namo nĩguo kũngĩgĩa mwaki ciana ikahota kuma na ihenya. Nĩ atĩa kũrathire kĩũndũ gĩkĩ gĩecokera thutha wa mĩaka 2. Mwaki wa Endarasha warĩ thikũ ĩmwe gũkĩroka kũgĩa na prayer breakfast. Mwaki ũrĩa ũronekire gũkĩroka kũgĩa na prayer breakfast ira. Ndĩramenya nĩ atĩa kũrathi na mbere, no kwĩna thirikari ĩtareciria ũhoro wa ciana citũ. Nĩ tũbewe standards na twĩrwe inspection ĩrĩa ĩkĩtwo mathukuru na nĩ thukuru irĩkũ ina standards cia kwĩthara iria ciagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.